Kaunti ya Nyeri, kaunti namba 19. Na ota kaunti ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ atĩ gũkũ marĩ ihenya-inĩ rĩa kuha aikia a kura ũrĩa rĩtiganĩte thĩ wa mĩeri 2 tu mbere ya gĩathĩ gĩa tarĩki 8 wa kanana. Nĩngarora mũndũ kaũndũ karĩa o kaũndũ kamwe karĩa ekĩte, ti mbeca iria atũhe kana kĩ, no nĩ kaũndũ kamwe tu karĩa ekĩte. Ũngĩnengerwo no nginya tũkwambe tũkũrore nĩgetha tũmenye kana nĩ ũkũbanga wĩra ũcio wega kana nĩ tũgũkũnengera ningĩ tũgacoka hau ũkagwetha. Mbere mamenye mũndũ ũrĩa matũranagia nake na mũndũ ũrĩa maraingĩria thĩinĩ wa handũ harĩkũ, thĩinĩ wa handũ hau. Nĩ wega ngĩthiĩ gũthurana ngarora mũndũ ũrĩa ndĩrathura nĩ atĩa akoretwo agĩka. Ndahũragwo na njũgũma ĩmwe. Na hĩtahĩtano ya ũgavana ĩgucĩrĩirie ahũrani ana arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa kuha aikia a kura kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Dr. Wahome Gakuru wa kĩama kĩa Jubilee, Gavana Samuel Wamathai na Dr. Thuo Mathenge arĩa merũgamĩtie ta ahũrani kĩũmbe na Patrick Munene ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa DP. Na niĩ ndĩramba gũka kũhinga kĩnũgĩ kĩa Nyeri marima, mbeca ciũkage gũkũ irĩagwo nĩ arũme erĩ atatũ ana atano. No andũ acio angĩ marũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe ũrĩ ga kiosk gake Nyeri kana wandĩkĩte ona andũ erĩ thĩinĩ wa Nyeri. Andũ aya tondũ othe arĩa tũracindana nao gũtingĩ mũndũ ũngĩkwĩra kũrĩa arutaga wĩra kana kũrĩa anaruta wĩra kana ũrĩa aneka. Mũndũ aigĩrĩre CV yake hau na niĩ njigĩrĩre CV yakwa hau tũcindane. Andũ a Nyeri andũ a Nyeri wataamua. Economy ya Nyeri nĩ inene gũkĩra tũcui. Dr. Wahome Gakuru na Dr. Thuo Mathenge makĩoerera harĩa matigĩrĩire mwaka-inĩ wa 2013 thutha wao kũhotwo nĩ gavana wa hau kabere mũtigairĩ Ndiritu Gachagua. Samuel Wamathai akoretwo nĩ mũnini wa gavana wa Gachagua nginyagia gĩkuũ gĩake rĩrĩa oereire ũtongoria wa kaunti ĩno. Na tofauti ya kĩoneki kĩu mwaka wa 2013 na 2017 no kĩndũ kĩmwe, atĩ harĩa twambagĩrĩria kũruta Nyeri itũ nĩguo tũmĩkũrie nĩ ũndũ wa ugatuzi. Rĩu nĩ gũcoka na thutha ĩcokete itanya inene mũno makĩria. Mathuraga Thuo wa Mathenge tondũ na kĩama kĩrĩa niĩ ndathuragwo nakĩo ndiririkanaga kĩama kĩu gĩetagwo atĩa, ona gĩtiakĩrĩte Kangũco. Gakuru nĩwe ona twakĩmũnyitĩrĩra harĩ handũ athire akĩregeria mũkwa. Na ang'etheri a gavana Wamathai mamũtetetie kwaga kũhanda thirikari ya kaunti ya Nyeri rĩrĩa gavana Gachagua akoretwo arĩ mũrwaru na nja ya bũrũri akĩrigitwo. Hihi arwara mũndũ ũrĩa rĩu atigĩrirwo wabici anyitĩrĩre nĩwe wakorirwo ndarĩ na ũtongoria thĩinĩ wake, atuĩka nĩ mũndũ rĩu no tũkiugire nĩ mũndũ ũtuĩkaga erĩ gũthura ndongoria itikinyagĩra nyeki. Gũtirĩ kuoneka ithenya ona rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ rĩrĩa gavana atararĩ kuo ona hingo tũrarute wĩra ũrĩa mũingĩ makĩria. Wamathai akĩranĩra gũtwarithia harĩa thirikari yake na Gachagua ĩkinyanĩirie kahinda-inĩ ka mĩaka 4 rĩrĩa arĩa angĩ atatũ manyũrũrĩtie thirikari ĩyo. Tondũ harĩ mũndũ njĩrĩga kũigua ũrenda gĩtĩ kĩa gavana era andũ arĩa makoragwo makĩhũra biacara ndogo ndogo gũkũ Nyeri atĩ nĩ makweherio. Wahome Gakuru gũtirĩ mũrĩmi oro na ĩmwe ũrĩa wĩtagwo Wanjikũ ũrĩa mũnini ũhinyĩrĩirio wa mĩarĩro kana andũ a boda boda kana kĩ aroka kũingata Nyeri anywhere aroka kũmathondekera. Ona acio angĩ rĩ matikĩũrio kana no mathurwo komiti-inĩ cia mũnanda kana komiti-inĩ cia kahũa. Nĩ kaunti ĩrĩa ũteti wa ciama ũkoretwo ũkĩrĩkana kwaga itemi inene harĩ ithurano cia hau kabere. Mũhiano mwaka-inĩ wa 2013 gavana Gachagua athurĩtwo na kĩama kĩa GNU, Seneta Mutahi Kagwe agĩthurwo na tigiti wa kĩama kĩa NARC. Ũũ nĩ ona thengia ya rũhuho rwa kĩama gĩa TN gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Gũkũ tũtikwaria ũhoro wa thuti, gũkũ tũkwaria ũhoro wa atongoria arĩa makũgarũra itũra ritũ. No tũtingĩgĩtuĩka atĩ kuma kĩratũ nginya rũcuĩrĩ wĩkĩre rangi ĩmwe na rĩngĩ ona ĩrĩa cati ĩrĩa wĩkĩrire na gũkũ thutha ona nĩ ndehũku. Marauga marenda gũthurĩra mũthamaki thigari ciake. Thigari icio ingĩ cia andũ acio ũreta independent ndĩraigua andũ makiuga gũkũ nĩ thigari cia gũkomborwo na matirenda president akorwo na thigari cia gũkomborwo. Koguo ti kuga atĩ andũ ti ciama matathuraga kana mathuraga one mathuraga mũndũ but ũkorwo ũrĩ kĩama-inĩ kĩrĩa right. Andũ a Nyeri mathuraga mũtongoria ũrĩa marona ũngĩhota gũcenjia maica mao. Mwaka-inĩ ũyũ arĩa marĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ mamũkĩte aruna ao arĩa mahotirwo ithurano-inĩ cia wamũrani wa kĩama kĩu na arĩa merũgamĩtie kĩũmbe. Nĩ atĩ matatũ ĩmwe ĩratuĩka nĩ ĩiyũrĩte tũtoĩ ĩiyũrĩte na mũndũ agakĩoya matatũ ĩrĩa ĩngĩ no thabarĩ tũthiĩte ĩrĩkũ ĩmwe. Gũtiarĩ nomination gũkũ na gũtirĩ mũndũ wahotirwo. Mathikĩrĩria ũrĩa mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta arahoya anengerwo andũ ake, andũ a kĩama gĩake. Andũ acio mathuranire mweri 26 rĩ, no magathurana mweri 8. Gũtirĩ kũndũ mathiĩte marĩ o gũkũ. Harĩ ambunge 7 bunge-inĩ ya bũrũri no ũmwe tu mũmbunge wa Kieni Kanini Kega wonire tigiti wa Jubilee. Na ona gũtuĩka mũmbunge wa Othaya Mary Wambui nĩeheranĩtie na ũteti, aruna angĩ ake merũgamĩtie kĩũmbe. Rĩrĩa tũrarĩkirie ithurano ici cia nominations, nĩ kũragĩire kaũndũ ga gũkorwo atĩ arĩa magwa othe nĩ marathiĩ maka gang up against candidate a Jubilee. Kauga atĩrĩrĩ, no twende mũndũ ũngĩ o wothe tiga ũyũ wa kĩama kĩa Jubilee. Andũ a gũkũ matingĩaga kumĩra gũthurana atĩ tondũ ng'ania ndarĩ gĩthurano-inĩ, macio nĩ maheni. Kuga atĩ andũ magacokera ũguo nĩ wega mũndũ hihi agĩkĩhenia. Nĩ kaunti ĩrĩa thirikari ya kaunti, ambunge ya bũrũri na ajumbe a kaunti matakoretwo makĩonana rũheni kahinda-inĩ ka mĩaka 4. Nĩ ndũgamano ĩrĩa yacũngĩrĩirie nginyagia gavana Gachagua kũhagũrwo. Policies cia Jubilee rĩ, irĩ prosecutagwo na irĩ executagwo no angĩkorwo governor, for example, agũthurwo governor wa independent. Governor ũrĩa ũgathurwo nĩwe tũgacemania nake wabici. Niĩ ndikwenda ũhiki na mũndũ, ndikwenda kũracĩrio, gũtirĩ kũndũ na ndĩrathiĩ kũhanda ithĩgĩ. Ũthure mũkora kana ũthure kĩrimũ atĩ tondũ kĩrĩ thĩinĩ wa kĩama nĩgetha ũthure kĩama. Na aikia a kura gũkũ no hĩndĩ maraikia kabirũ arĩa marĩhĩte itoni-inĩ itũra-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Ngarora mũtongoria ũrĩa ũngĩtũhota gũtwĩkĩra wega bũrũri-inĩ na mũtongoria wĩna ciĩko. Mũndũ njũĩ ũgatũteithia atĩ twa mũndũ nĩanga tũngĩmwĩra tũthondekere barabara nĩagũtũthondekera. Harĩ njĩra ĩthiĩte ĩgathiĩ Kĩnangobu, ĩyo nĩ yagĩrĩire gũturwo nĩgetha thĩinĩ wa Nyĩrĩ aikari a Nyĩrĩ mone irio cia kũrĩa iria ciumĩte na kũu. Ngarora mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki, mũtongoria ũtarathara indo cia mũingĩ. Hĩtahĩtano ĩngĩ ĩrĩ gatagatĩ ka Ephraim Maina wa kĩama kĩa Jubilee na Dan wa Mahiũ arĩa maretha gĩturwa gĩa seneta. Nĩ gĩturwa kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũrani ana. Gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ Priscilla Nyokabi kahinda-inĩ gaka kĩgucĩrĩirie ahũrani ana. No hĩtahĩtano ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩ gatagatĩ ka Priscilla Nyokabi na Rahab Mukami wa kĩama kĩa Jubilee. Ĩrĩ kaunti ĩrĩ ũteti wa ciama ũkoretwo ũkĩrĩkana ndũkoretwo ũkĩnyita itemi nene harĩ ithurano cia hau kabere kana mwaka wa 2017 nĩ ũgũkorwo ũrĩ ngũrani nĩguo tũgweterera. O rĩrĩ ateti itũra-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kuha aikia a kura matanyihĩire 400,000 arĩa meyandĩkithĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.